Ciana igĩrĩ nĩ ihonoketio mutino-inĩ wa mwaki kuria nyũmba yao iheire ciana ici ikĩgeria kũgwatia baruti cia gũtuthuka nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete. Kama tumechelewa, kibiriti ilikuwa hapo kwa meza. Sasa akakisha hiyo yenye kulikuwa na kadogo Kenya alikuwa nako, kumbe aliakishia huko bedroom. Sasa mimi nikasikia kitu ikifanya tu dakika kidogo, tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka, nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kukokilia. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Wega baruti cio cithengio cio fuide nigetha tuligererie mundu guthii kana ciana guthii kugura guka kugeria kugwatia nyamu icio ringi tukiona mathara maria cirarehe. Ona gũtuĩka mwaki ũyũ nĩ ũhotire kũhorio, gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu aciari makĩhoya ũteithio wa kwanjĩrĩria ũtũũro wao werũ na mwaka mwerũ. Mwaka wakwa wanyanjia ũru tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩbandĩ, ndirĩ certificate, ndirĩ macini iria ndĩraruta wĩra nacio, gũtirĩ kĩndũ ndikanaki. Nguo ici ndĩ nacio, mwĩrĩ nocio tu ndĩ nacio. Kwa nyumba hatujui tutaanzia wapi, ndio mwaka imeanza. Yani sijielewi, hatujielewi tutaanzia wapi, tuko confused. Mkipenda tu tusaidie. Ũhuanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno makũngũĩre mwaka mwerũ na njĩra ngũrani, amwe marĩ kanitha-inĩ na wangĩ makĩnyita mwaka wa 2026 ũgeni cikaro-inĩ ngũrani marĩ na ndũmĩrĩri itiganĩte cia mwaka. Maya nĩ mahinda ma kũmenyera mĩario, mahinda ma kuonia andũ aitũ wendo, mahinda ma kũhunjia matumaini, tondũ andũ aitũ ithuĩ tuhana tũrĩa atongoria tuhana aciari. Ũrĩa mũciari ona mwana angĩkorwo mũhinyĩrĩku no nginya ũmũhe kũũmĩrĩria, no nginya ũmuonie kwĩna rũciũ rwega, na no nginya ũmuonie atĩ maũndũ matikinyĩte mũthia, tondũ gũtumanaga mũno rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Koguo ngũria atongoria aitũ tũcunge mĩario itũ, tũhe andũ kũũmĩrĩria, no ona harĩa tũngĩhota kũruta indo citũ iria cia gĩthirikari kana iria Ngai atũhete gũteithia andũ aitũ arĩa mena mabata, tũmateithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.